Seneta wa Busia Okiya Omtata athire igoti-inĩ itugiru thutha wa igoti rĩa gucokia cira riko kugarura itua rĩrĩa rĩakinyanirio nĩ mũcirithania wa igoti inene Mugure Thande mweri-inĩ wa gatandatũ akĩrũgamia kũrutithio wĩra kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 English Swahili na itua-inĩ rĩrĩa rĩronekana gũkorwo rĩrĩ igũtha inene cira-inĩ wa Omtata igoti rĩtugiru nĩ rĩkinyanĩirie gũteanĩria ihoya rĩa Omtata imwe cia itũmi iria majaji ma igoti rĩrĩ maheanĩte ari gukorwo igoti rĩrĩ rĩtirĩ na mahinya ma gũkinyanĩria itua rĩkonainie na ihoya rĩrĩ kũringana na gĩcunjĩ kĩa 163 gĩa gatiba. Itua rĩa igoti rĩa gucokia cira riko rĩtiagararĩte kĩhoto nĩguo gũtindĩkĩrĩria igoti rĩtugiru kũingĩrĩra cira ũyũ. Oho gĩcunjĩ kĩa 5 gĩa gatiba nikihete igoti rĩa gucokia cira riko hinya wa guthikĩrĩria cira kana kwaga kuthikĩrĩria, na itua rĩa igoti rĩa gucokia cira riko tirio rĩna itua rĩa muthia. No na gũkĩrĩ ũguo, Omtata nĩonanĩtie mwĩhoko wa kũhota cira ũyũ ũrĩa ũgathiĩ na mbere wa gatatũ kiumia gĩũkĩte, akiuga itanya rĩake inene nĩ kũrũnga mĩtaratara ĩgĩmainie na kĩgĩna kĩa mũingĩ ĩrĩa ĩragarara gĩcunjĩ kĩa 12 gĩa gatiba. Kesi haijatupiliwa mbali. Hii ilikuwa tu motion ya conservative orders ambayo koti imekataa kuangalia, lakini kesi yenyewe iko imara. Na baada ya hii finance bill hii safari nimeanza, ni safari ya kupitia kila kipengele kwenye chapter 12 ya katiba kuhakikisha kwamba serikali inafanya sheria, inatumia pesa ya wananchi kulingana na vile katiba imeamua. Chapter 12 hii finance bill imechukua tu article 220 and 221. Kuna mavipengele nyingi sana huko. Hata hii pesa yenye wanasema wanagawana kwa county na national government, tunataka tuingie kwa vile katiba inasema pesa yote ambayo inakusanywa na serikali kuu 15% iende kwa ugatuzi. Tunapata kwamba kwa sheria, ile sheria inaitwa Commission of Revenue Allocation, wamesema kuna pesa nyingine ambayo serikali inachangisha ambayo haiwezi kuhesabiwa sasa ile wanagawana na ugatuzi. So hiyo tunataka pia tubomoe hizo vitu, kuregesha vitu sawa sawa. Omtata hadire cira igoti-inĩ wa kũregana na watho wa kĩgĩna akiuga icunjĩ imwe nĩ iragarara gatiba.